rekererie hariwe nigetha turute mbica ta ya Ngai. Image ĩrĩa Ngai oigĩte atĩ let us make man in our own image and likeness. Likeness hiyo ni image ya Ngai. Koguo tuga every child of God must learn how to give, because our God is a giver and God is our father. Mwana wothe wa Ngai no nginya erute, ni undu mundu erutaga. Basically mwanadamu ni selfish, kana esiragio uhoro wake we mwenyewe by nature, ni undu wa kiria twitaga the Adamic nature, kana nature ya Adam iria ya mehia itumaga mwanadamu akorwe selfish. Na nikio Bible yuga thiini wa 2 Timothy chapter 3 from verse 1, Paulo akira Timothy ati undu uyu umenye wega ati matuko maria makurigiriria nigukagia mahinda mogwati. Muhari wa igere uroiga, for men shall be lovers of their own selves, covetous. Ni tondu andu ni magatuika eedi na edibia na egani na egathi na hagakirwo makarakta mangi. But the main character of this generation is selfishness and greediness for money or covetousness. Koguo nigetha tukorwo twi delivered, nigetha tukorwo kumana na ruciaro ruru ria rwarathirwo ati no rukahia, ruciaro ria Jesu oigire this generation shall not pass away nginya maundu mothe ma urathi mahingio. Nigetha tutikaturanirwo na generation iria gatuirwo cira igaitiririo marakara ma Ngai. Ngai ahonokia mundu endaga wamukire character yake, witikire gusarenda kwi Ngai. Mwathani agocwo. Na ndirahoya Roho Mutheru atuteithie nigetha tu understand maundu maya. Ani Mwangi na kuona tuned from KSA Saudi, good morning. Wanjiko Terry aroiga tuned from Utawala. Jedida nimekuona, morning Pastor Reuben, Ngai akurathime, good morning. Eka tuthomea Efeso 5 muhari wa mbere. Iroiga ni undu ucio ri rumanagiririai kwigerekania na Ngai ta ciana ciendetwo muno. Na nikio tuiga atiriri, tondu God is a giver, Ngai ni muheani, na ithuĩ twi ciana cia Ngai ri no nginya tukorwo twina nature na character yo ya gutuika aheani. Na ndakwira uhoro wa kuheana most of the times ndukoragwo thiini witu, ti kiundu tuciaragwo nakio. Ona andu aria mugaga ni generous ni marabatara still kuingirwo ni Roho wa Ngai, mekirwo grace yo ya kuheana, tondu kuheana ni grace. Tungithoma maandiko mangi makoragwo thiini wa ibuku ritagwo 2 Corinthians chapter 8 verse 7. 2 Corinthians chapter 8 verse 7. Shiko Mash watching from Gwitheria, God bless you my sister. 2 Corinthians 8:7 yeroiga atiriri, na riri o ta uria muingihitie maundu mothe ri witikio na kuhota kwaria ni kuhunjia na umenyo ni revelation, ona kio gitanginyiha iyo ni zeal ya gutungatira Ngai. Ninge wendani uria mutwendete naguo ri brotherly love kiingihiei wega undu uyu wa gutugana onaguo. Bible ya Githungu yugaga angikorwo wina faith, wina witikio, ni uhunjagia, wina grace ya Ngai, wina Roho Mutheru, ni wina revelation ma Ngai, ni uhoyaga, ni wihingaga, urerwo still o make sure ati ni wa mukira still grace ya kuheana, tondu no igwa ni grace. Bible ya Githungu iroiga ni grace. See that you also excel or receive this grace also. It is a grace. What is grace? Grace tugaga, grace is divine enablement. There are two dimensions of grace. Dimension ya mbere ya grace tugaga ni unmerited favor. Favor ya Ngai iria tigo qualify o qualify aga ni wega wa Ngai ugukinyagiria. The second dimension of grace, grace ni hinya wa Ngai
uria uingagirira uhuthu wa mundu na nikio tugaga ati grace is divine enablement tondu ni urarikana haria Paulo oigire ati when I am weak ati the power of God is made perfect in weaknesses na akiuga riria ari na mathina Ngai amwirire my grace will be sufficient for you. Koguo ri Paulo ara advice andu a Ngai akamera angikorwo twina maundu maya mangi ma kiroho ri to make sure ati ni twamukira grace ino na Ngai witu arotuteithia muno wapendwa thiini wa ritwa ria Jesu. Ni mwathani uhete topic ino tondu ni kuri na andu aingi muno a Ngai, ni kuri na ahonokia aingi muno matari manyita maingirwo ni grace ino ya kuheana na korwo ahonokia othe ni makoragwo na grace ya kuheana. Roho wa poverty no ho tuhote kuuraga thiini wa nyumba ya Ngai, roho wa thina, roho wa mathire, roho wa kwaga, roho wa guthirirwo. Tugaga atiriri, giving is the master law of increase and favor in the kingdom of God. The law of giving, it is the master law. Niguo wathoria master, niguo wathoria munene ukomandaga favor ya Ngai thiini wa muturire wa mundu. Na nindakwirire ati kuringana na Bible tungithoma maandiko thiini wa ibuku ria ritagwa Philippi chapter 4, Paulo oigire muhunjia ndagirirwo kwira andu kuruta andu horo wa giving nigetha muhunjia ucio tondu ena thina wa mbeca one mbeca. That is the wrong attitude or approach of which most of the times nege ni uthia ugakora muhunjia korwo ena need kana kanitha ena need noguo andu marutagwo horo wa kuruta Sunday yo rege tuge Sunday fulani kwena fundraising ugakora Sunday okihunjia okirario horo wa kuruta. Twagirirwo kuruta andu giving as one of the principles of salvation na one of the basic principles. Twagirirwo kuruta andu horo wa kuheana ti tondu twina thina kana twina ibataro, tondu ino ni oria mundu ahonoka arutagwo kwendana kugia na witikio kuyurio na roho mutheru. Ni wagirirwo no karutwo horo wa kuhoya na kwihinga ona kuruta ni undu wagirirwo kurutwo. Are we together? It is a topic ambayo watu wanapaswa wafundishwe wakiokoka, tondu ndakwira atiriri Ngai ni muheani. Bible iga for God so loved the world that he gave. Na ungirora from the beginning Ngai atoire muheani. Tugaga atiriri everything that God controls gives. Kiria giothe Ngai akontrolaga ni kuheana kiheanaga, but everything that Satan controls takes. To Saitani ni muici, kiria giothe Saitani akontrolaga ni gutunya ni kuruta kirutaga ti kuongerera kiongagirira. Koguo hatire kindu njohi yongagirira mundu ni kuruta erutaga, hatire kindu thigara yongagirira mundu tondu ikontrolagwo ni Saitani. Noguo that is the easiest way ya kumenya undu fulani kana ni wa Ngai ka ti wa Ngai, tondu turoiga everything that God controls gives, but everything that Satan controls takes from you. So kuiya gutiteithagia mundu onokorwo no wicirie hihi ati waiya ni uguteithika, uiyaga ugateithika thaa ici urona no hathara iri uthiaga kiroho-ini na even physically. Nginya Gikuyu na ndari muhonoku ni amenyete cia rũĩ-inĩ icokaga o maĩ-inĩ. Haleluya. Na tigane andu makoo maria hinge maitho ungioya miturire ya andu urore maica mao over the wo span ya miaka, korwo Ngai no aguteithie gutura miaka mingi. Andu aya thaa ici urona makiya ni mekuya na wone ni magura maburoti na ni makana ni meteithia wone ukiona seemingly. No ungimarumirira miaka 10 20 30 igoka nginya maku acoke urumirire ciana ciao niguo kamenya hatiri kindu meteithĩtie nakio. Maundu mau mekaga mena kirumi kia Ngai thiini wamo. Mundu ria hihi uhingicitwo ni muthuri wene thaa ici dada no ne tarateithika muno to ni akirihirwo nyumba na gutwarwo salon na what have you na gutwarwo manicure na pedicure. No we
ungira mundu ucio over the years umuhe time urore muturire wake ukarora ciana ciake ni ukarealize ati everything that Satan controls takes hatire kindu givaga kwenda muthuri waku na mutumia waku it is a giving, it is a blessing, it is a favor. Hatire hathara mundu athiaga, hatire hathara no ngura mutumia waku nguo ya ngiri 20 ti hathara kiri waku, no ngigurira side chick nguo ya ngiri 20 iyo ni hathara to ti mutumia waku, no ngirwara ndangiuka guguthambia na gugutwara musalani. Bwana asifiwe. Na ndangikua nawe hau ni undu wa mbeca. Mutumia waku no akue nawe, mutumia waku no ngiona uru wone thina uria andu matwikaga ni aronire murimu ararwara aratwika bedridden kana ingira ina wheelchair, of which God forbid. Your wife is the only person uri ugakorwo hau, aya ange matigakorwo hau. Soguo nikio ndakwira atiriri gutire kindu Satan ya controlaga ke givaga ni go take everything that Satan controls takes from you. Hallelujah. Solomon Waireri ninakuona. God bless you my brother. Miriam Jeff ninakuona. God bless you my sister. Ngai ni arenda andu a Ngai magie na maihurwo ni grace ya kuheana. He kundu ndiraina revival gwitagwo kwa Maiko na ndireraga andu ati korwo ahonokio them ni mari roho cio wa kuheana, ni makona grace yo ya kuheana ona tungewinite ngoro nyingi muno, tondu no hakohe na muthini ukoragwo na hau hanyu. Muthini ucio ri akorwo we athiaga ibuti kuma Monday nginya Saturday, ati ona Sunday ndathia kanitha niguo naga muthenya wa kuhura nguo, na kiria kiramupush to all this ni thina, ni spirit of poverty. Ta imagine korwo hagia muhonoki arahuke ona nguo ya uniform ya mwana wa mundu ucio akamugurira njeru, ciana icio agathie cukuru igicokwa agacigurira mafuku meru, bairo na tufejo na marafa agacitwarira, agacoka agachipin agateithiriria mutumia ucio nange koti muhonoku na ndoi Ngai kana nda aura nguo Sunday. No nginyende kumenya mundu uyu ukuaga murigo wakwa na ti witu ri na ndimu iri na ndire kindu ndimuheaga in return ri uranguira murigo ri nitaenda hiyo kanisa yenye anaendaga. Mundu ucio no ngimwira ndugacoke kuhura nguo Sunday, ukiraga ukahura nguo tene kana ukahura Saturday tugathie kanitha. Ndangihota kubisana nawe tondu ni wamba wa muhunjiria na ciiko ciatha. Mwathani arogocwo. Koguo tuga atiriri kuheana ni kuri mawatho tuga there are solid principles that govern giving. If you are giving must command results. Na ndiramenya ndirakuruta tafadhali. Hallelujah, praise the name of the Lord. Kanitha ni urafatara kurutwo basic principles cia uhonokio, kiria Bible itaga sound doctrine, tondu ungithima kanitha-ini ni ugukora kiugo kia Ngai ni githarukite muno thiini wa andu. Tugithina mbere na topic ino ni nguguthomera maundu one tumetupa bao, ni tutete bao muno kundu kuingi, nginya horo-ini wa kuheana ugakora andu ni matete bao muno, tondu ugukora nginya kanitha-ini andu amwe no one mundu uraheana no araheana nigetha mukamuthura chairman, nikio aroiga ni ndaheana kirori kia muthanga, ningi akoya ndaheana rori ya mahiga, mweka fundraising ya katemania 100,000 no ni giti arenda. Koguo giving ya mundu ucio ni offset na Ngai ndangimurathima. Na tugaga atiriri, you can give amiss, you can give amiss. Otoria James chapter 4 verse 3 yugaga ate you can pray amiss. Bible iroiga you ask and receive not because you ask amiss. Oria ungihoya mahoya uhitie uhoye mahoya Ngai atangicokia kana uhoya uria gutagiriire, niguo Bible iroiga ati muhoyaga na mutiheo tondu muhoyaga uria gutagiriire, ritwa ria Mwathani rirogocwo. Uguo no uhoye amiss, no uhoye uria gutagiriire, no wihinge uria gutagiriire. Jina la Bwana lipewe sifa. Ungithoma ibuku ria Isaiah 58 nirionanagia you can fast amiss, no fast na Ngai ageguka. Tondu no uhoye amiss, no uhoye uria gutagiriire, no wihinge uria gutagiriire. Jina la Bwana lipewe sifa. Ungithoma ibuku ria Isaiah 58 nirionanagia you can fast amiss, no fast na Ngai ageguka. Tondu no
tondu fasting iyo yaku Ngai ndaramitambura urehinga ni undu wa itumi iria itagiriire kana attitude iria winayo kihinga ti ya Ngai ringi ona urehinga ti cia andu mwase wathi kanitha Sunday ukera andu ari na ithe witu riu mundirikane muno riu ndithiko ya 33 munjige mbere ya Ngai ndiretikia ni ngutobora 60 riu ni wamera wihingite 60 na we ya 33 ginya moima hau jama kwira hi urenda kuga nduri wari athiko 33 hi kawe we mukari riu sife uraheo ri hatire kirathimo kingi ukuheo kuma kwi Ngai iyo mwaka janira hau warihwo cash kuri ona andu mehingaga nigetha matice andu nigetha matua kuhunjia maheo kuhunjia matinde makiuga nilikuwa katika mlima wa siku 40 nigetha makiigweke ni makithiete level fulani to mundu ukihotete kuingira mundu wihingite 40 he handu agikinyite kana ukaigwa kuiga atiriu nie dia mugwanja ndurai riu maundu mau nimo matumaga Ngai arakare tondu kiugo kia Ngai kiugaga riria ukwihinga ri ginya Jesu igire thiini wa Matthew 6 ugithoma from verse 15 ati ndukaneke ta hinga uria ciekaga ikihinga tondu ithukagio thiu igacoka igekira sura fulani ni urona andu mekiraga sura ya kiroho kia muthemba sura tari ati kurikira ati ginya wathie kwa mundu wathie ati uri urikirite ukorio brother tukurugere matumbi apana ndi mbere ya Ngai apana twiritwo wihake ginya maguta na uikare na tabasamu nogerie muno gutikagie mundu ungi ukumenya wikirimaini kane wihingite oguo niguo turoiga you can pray a miss, you can fast a miss, you can also give a miss. Hallelujah. No ngenda kumenya kanitha andu ni marabatara kurutwo giving ire tonoti turia tutakoragwo na value supermarket ire ni tuo tuihuraga kanitha kiondo-ini kia muhothi no kondurete kiogathie wire mundu utara muhothi kanitha kwanyu ndirenda tu nyone kana bia oko kwanyu irutagirwo gikabu kia mbere ri ugathie urute wi wa muico urore ni noti ire ko nyingi ci hau noti ire itare value duka-ini noti ire itare value supermarket nicio tutwaragira Ngai. It is not surprising guthi kanitha ukoretwo 50 ni tuo tuingi gukira magana na magana meri ni very few matano no hinya na ringi ni rimwe ngiri riu icio ni mwathani suka baba why ginya mundu moriria atiriri kai mbeca icenjagia value. Praise the name of the Lord. Atiriri tari tungicemania nawe ngune magana meri we haria nja ya Quick Mart ngwire ke magana maya meri uingire guku Quick Mart ugure kirio kwenda yani no urigo Pastor Reuben yani karagu atia tondu eciria magana meri ni kimena kio mutuguo mwenyewe mutu wa ngimora kiuma wanu angana iteke no igwa ginya magana meri matingigura mutu na maguta na sukari na sumbe na musere magana meri. Do you know even ngiri imwe mundu aingagira nayo supermarket ona dura ona orio ate ni aya moragia mundu unataka paper bag ukamera hapana yake na indo iria wagura na ngiri ukunyita oguo ume uingire ngari uinuke but why is it ate twathie kanitha riu ngiri haleluya riu uhothete ngiri woi Ngai Jehova ni onjoka riu ni akwamuka mwathani Jehova munene waita mundu ahothete ngiri ona kuri andu mekiraga mbeca akamenya ino ni 50 ya kuhotha gekira mwena uyu na ici ni cia guthi kuri araji na ciana na mutumia 2500 agekira mwena uyu riu nake Ngai rimwe ni aconfusaga mundu wakinya haria kiondo-ini kia muhothi handu ikie muhuko uyu ugacenjanio meciria ugaikia mwena uyu na riu waruta warekio kona Ngai ndarekia 1500 no kurutaga 50 kana igana na riu tondu andu ni aingi maragiuka makihothaga ri ndwigicoka ningi woe kana ringi ni iria cikagio kanyamu-ini ikahorokera na kuu nduraciona riu mundu ucio iguaga muthenya ucio ona rigagwo nikie kugirite kanitha kaye hingicire onaga riu kanitha ino
hau agane ona kanji kuga saitani ni ahige ti saitani ukuhingicire ni ngai ukwendaga kuona we tondu uma na ngiri na matano mwena uyu cia gutwara ciana bouncing castle mukari nyama na chips na nyama cia nyamu ici cietagwa etagwo na guku kuriagwo nyama KFC na chicken no ngai ukumureheire meriri kana igana kana ga 50 ona ke ngai akoiga riu ngukuhingicania meciria uhothe icio guthia kuenjoy inywe thii mukari ga 50 tuone kana mukuhuna. Bwana asifiwe. Apapendwa no nginya mudeliver roho wa stinginess tondu tuga stinginess is a curse. He muthuri wetagwo muthuri wa werirwo ari mukigu wa Abigail thini wa Bible in the book of Samuel. Nabali Bible iroiga atiriri Daudi atumaneire Nabali akimwira atiriri please ndakuhoya ithuĩ twina guku weru-ini twina jeshi yakwa andu 200 tuneanire tondu Biblia iga Nabali ari gitonga kinene muno ari na mburi nyingi na ng'ombe na ndu. He was a rich man, wealthy person. He had an estate. Na Daudi ri hau mbere ri hindi iria Nabali arekagiriria andu akiarithi makarithie na kuu weru-ini ri tondu ni mangiatakirwo ni thu na miruthi ri jeshi ya Daudi niyo ya ma protectaga no riu Nabali hakuwa anajua hivyo koguo Daudi agitumanira Nabali akimwira itikira tugutuneanira irio cia kuria to twi weru-ini na guku gutire kindu turakiruga depend on well wishers na akiuga ni nie Daudi muru wa Jesse. Riria Nabali akinyirirwo ni uhoro ucio riria atiriri yani Daudi no riu who is David ate nie ndimkwanja hau gatiriri atigire nie riu thije mburi ciakwa thije indo ciakwa njoe irio ciakwa njoe ndibei yakwa na thabibu ciakwa nengeranire mundu wina kuu githaka-ini. Akiuga never over my dead body uria andu makiugaga. Riria Daudi ahirwo horo ucio akihiukirwo na ndahiukirwo marakara ma mwiri arakarire marakara ma Ngai ungithi uthome Bible yo wega arakarire marakara ma Ngai tondu mundu uyu ari na utonga munene o ati kufidi andu acio a Daudi it was nothing to him ni toria sokora angihoya 10 of which ona makumi maria me ngari-ini yakwa kuu uguo ndioyo na ni maigana ona mundu uria mathambagia angioya 5 nie ndingimenya kana ni oire sokora hoya 10 ndimwire urahoya 10 kare nie baba wanyu. God can be very angry. Uguo niguo Nabali ekire. He was a very rich man. Na kuhe andu acio Daudi irio it would have costed him nothing. Na Daudi ni arakarire marakara ma Ngai na akira Jesse yo angikorwo ucio ni nginya ni kurumana arumana aria guni oya mweohe indo cia bara tuthie kwa Nabali ucio tukamukore na mehitite makoiga umuthi gutire mundu urakorwo muoyo kuu kwa Nabali tukumahura othe tumorage othe na mburi icio maretia nacio no tonga tutahe. But by the grace of God it was a distance. Ni hageire mundu wenyerire aigua horo ucio aigua ni marebanga magacamburie Nabali agithia kira mutumia wake ore wetagwo Abigail akimwira riu umenye inywe muwakua akiuria turakuithio niki akimwira guthire Daudi augire muthuri waku ni arumana na ni acinura Daudi na riu Daudi igani gukaroka kumuraga inyuothe na guthukia muno hau hoigaga atiriri ati Nabali acokire akigathika party ya kifarume niguo Bible yugaga ati ekirire party teria athamaki state house yekiragwo agithinja maburi maingi muno akirugithia iruga inene muno marie na andu ake no ni waigua tumundu twi weru-ini tumundu gakundi kandu ni aregire kumahe irio na we arugithirie kiruga kinene to Biblia roiga ni 5 star ni iruga ria king ria kiuthamaki. But ni mukirugano riu ria gwathire no ria mutumia ucio mugi oire mburi 5 agicithĩnjithia agicihĩhithia wega agiciruganga akiuga gukirugwo ko ni kwarugagwo mikimo na akioya indo iria ciothe ciabatarikanaga so to speak na akienyera agathagane Daudi na ni macemanirie na Jesse yo njira egiuka akiinamirira akiuga urotura tene na tene ndaguthaitha ndugoke kunina nyumba yakwa tondu muthuri wakwa ni mundu kirimu ni mukigu
he is a fool. Na akiuga nginya atĩ rĩtwa rĩu rĩake Nabal rĩminaga mũndũ mũkĩgu, ti ahana rĩtwa rĩake, ti gũcambia cambagia mũthuri wake, nĩ kũgeria kũgitĩra Daudi amenye mũndũ ũcio rĩ he handũ akoragwo ahana ta atigĩtie itherũka. So ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, Daudi nginya Abigail yerire Daudi atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ we mwathi wakwa ũrũaga mbara cia Ngai, na nĩkĩo ndakwĩra Daudi ndathiaga kũraga Nabali tondũ wa human anger, athiaga kũmũhũra tondũ nĩ aikũrũkĩirwo nĩ marakara ma Ngai. Ũngĩthoma nĩ mathaitari na ngũthomere mabuku-inĩ ma Deuteronomy. Deuteronomy yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthĩni angĩgakũhoya kĩndũ ũmume na wĩna kĩo ũmume athiaga thĩnĩke, mũthĩni ũcio atĩ athiĩ akarĩrĩre Ngai, Bible ĩroiga Ngai nĩ akona we ta wĩhĩtie tondũ nĩwe warega kũmũteithia. Koguo nĩ wega ũmenye we must be delivered from the spirit of stinginess. Na stinginess nĩguo ngwĩrire, stinginess nĩ kĩrumi. Wapendwa, angĩkorwo ndũngĩhota kũhe Ngai kĩndũ kĩranyitĩka, you need deliverance. I'm telling you for free. Na njĩraga andũ okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩaheanire nĩ niĩ, njĩraga andũ kanitha-inĩ, niona nĩ ndirikanaga ndĩ kĩhĩ, mami aruga cabaci ndiendaga mũndũ ũroka kwĩhũrithia hũndi kũu, tondũ onaga nĩ aratũhĩngĩca mũndũ ũcio, nĩoka gũthũkania ithabu ũrĩa cabaci icio igũkĩgayanwo, tondũ ingĩkiuma mũtu ũmwe ũngĩkiuma cabaci 15 na tũrĩ atano ĩ, ndũĩ nĩ ũrona nĩ mũndũ ithatũ. Rĩu hangĩũka ũngĩ hau oiga atĩ hũndi-rĩ, nĩ ũrona aheo igĩrĩ-rĩ, he mathabu mekũhĩngĩcana. Nilikuwa na kasirika, I'm telling you for free. Mũtuti wakwa ti niĩ ndĩraruga, no nĩ ndarakario nĩ mũgeni woka tĩtonie kũrĩa cabaci citũ. But ilifika mahali Ngai akĩanjia kũnduta ũhoro wa kũheana. Ngai akĩanjia kũruta roho ũcio wa stinginess thĩinĩ wakwa. Haleluya. Roho ũrĩa ũtũmaga wona mbia, nĩ ũĩ andũ makoragwo marĩ akarĩ, magakarĩhĩra nginya ciana ciao iria maciarĩte. Ũkorage mũthuri ena ngiri no ndangĩmĩruta, arera mũtumia ambai mũnyue ndubia. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ciana ciaku cianyua ndubia na cukari nĩguo wĩkagĩra ciana energy, ciahũrwo nĩ heho rũcinĩ igĩthiĩ cukuru cianjia kũhaya-rĩ, ngiri ĩyo ũroiga ndũkũgũra cukari thĩ toyo gũcoka woyo matware thibitarĩ, ndĩrona nĩ ũrimũ wĩnaguo. Tondũ mũndũ ũyũ akarĩhĩte, nĩ ũĩ nginya kũrĩ andũ makoragwo no karĩ nginya magekarĩhĩra o enyewe. Ũgakoraga mũndũ ena ngiri ta 20 bengi, no ararĩa gĩtheri kĩa mũrũgarũgio gĩkĩ kĩendagio na haha na kamunyore, atĩ niwe ke gĩtheri hapo na nĩ ranji, yani nginya we ndangĩrĩa wega, atĩ arenda tu mbia o na gĩbiga. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ wakuire akĩrutwo ngiri 40 mũhuko, no ũngĩamũrorire ahana mũndũ mũgiĩki. Rũcinĩ rũa ndiũĩ kana nĩ anyuĩte cai mwega kana nĩ arĩte mũgate na matumbĩ, kwa sababu watu wengi wako na roho ya yani wĩtagwo ũkarĩ, na mũndũ nĩ abataraga deliverance nĩgetha oimwo nĩ roho ũcio ũtuĩke mũndũ generous. Na nĩ wega mũno gũtuĩka mũndũ mũheani. Reke ngũthomere maandĩko mangenagia mũno, na nĩ ndindaga niĩ ngĩgweta maandĩko maya. Proverbs 11, humbũria tũraria ũhoro wa giving, principles of giving. Na I'm going to lay down those principles in a while. Nĩndĩrona Joyce Tivo akiuga I refuse to pray amiss. Na nĩndona Jeff Wageni akiuga watu peana in return for favors. Oi, Ngai tũteithie. Mwathani, deliver me from the spirit of stinginess. Receive deliverance in Jesus name. No nginya ũkasi roho ũcio nĩguo ũtũragia andũ na thĩna. Na ũmenye he nyamũ twĩtaga thĩinĩ wa deliverance demonic gangs. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hardly will you find a demon alone. Nĩgetha demon of poverty ĩhote gũkũhinyĩrĩria wega, no nginya ĩte demon of stinginess. Tondũ demon of poverty ĩngĩkũrekereria ũtuĩke giver, you are giving, you oust the spirit of poverty.
na nigetha roho wa thina nduga ngoma niwega umenye atiriri ni nature ya daimono ateitie ndaga kuma haria iri koguo nigetha daimono ihote gugutawara ri ni yethaga maroho mangi maguguteithiriria kama maguteithiriria daimono eyo koguo thiini wa deliverance tari ingikora mundu wina roho fulani he maroho mangi nyajagia kutwiria kana me thiini wa mundu ucio to ni njui ni kagang he undu daimono igangaga nigetha ihingie a common goal ungikora andu mena curse of poverty ati maciarirwo thina-ini mareirwo thina-ini maturaga na thina na mathire na kwaga na guthiriba andu acio ni makoragwo mena still roho wa stinginess tondu saitani ni amenyaga ungirekererio twike generous the spirit of poverty will be defeated oneta kuhoyairwo mahoya tondu bible iroiga give and it shall be given unto you iyo ti prophecy iyo ti prayer point iyo ni automatic if you give it shall be given unto you are we together ungiheana ni ukuheo ndoiga tuthome Thimo 11 tuthome verse 24 kama umefika hapo Proverbs 11:24 eroiga atiriri kuri uitangaga na akongererekaga makiria ni uraigua didangira ngai mwathani ndirenda gutwika mundu uyu giki ni kihindi gikiritu muno ni urabatara revelation to giki ni kiundu contrary to even mathematical and commerce and business laws of the world giki ni kiundu contrary kuri maundu maria mafundithanagio cukuru ma gutonga tondu rero atiriri ati there is he that scattereth and yet increaseth ta imagine ati kwe mundu uitangaga no kuongererekaga no kerwa atiriri na kuri uthunaga gukira kwagira na no guthina athinaga we ukwenda gutwika mundu uriku we ukwenda gutwika mundu A kana B tondu ino ni spiritual law urerwo kwi mundu uregaga na mbia ciake ariho ndangiruta taithi ndangiruta sadaka ina mutwe ndangiteithia mundu na niwega mumenye giving is broad na twitahunjia tutiagirirwo kuhunjiria andu giving itari o kanitha-ini kugivago there are all manner of givings na ndamwirire I teach giving as a principle to live by as a basic Christian principle ndirakuruta giving yate tukirikia gibindi giki ati njoke ngwire ati na kama namba ya M-Pesa no nie ne principle ndirakuruta iria applyaga in my own life iria tumaga njage ku need any human being okay adeithie nigetha thie to the next level come on now atiriri niwe I wish Ngai no akore revelation umenye uria ndiroiga if you turn to be a giver ungehota ku apply the principles of kingdom prosperity gotire mundu ukaigua ati you need them you will only need God Ngai newe riu ritumaga andu no na mangiuka na mehere ndukaigua taworwo ni kindu tondu your God will supply all your need why do we bow to human beings niki gitumaga andu mainamirire andu aria angi tondu matire mara ungeruta kwihoka Ngai muhunjio moririo ni Ngai atiriri tondu the free that for heavens yugaga they looked unto him and they were lightened and their faces were not ashamed akiorio ni Ngai atiriri akirutwo how to trust in God akiorio atiriri to wina maitho meriri no uhote kumekiritho rimwe riro iguru na ringi riro thi nginya akigeria practically tawe tageria toni uro ni undorete tageria kurora ceiling na undore TV ini ritho rimwe rirore ceiling riu ringi rindore kana rirore iguru it is impossible warora iguru urorete iguru warora thi urorete thi riu muhunjio ciarirwo ni Ngai hindi ria yothe in ministry ugakorwo ni acirika urorete mahingie mabata maku ndukana claim ati ucuthiririe Jehova na angikorwo ri cuthagiriria Jehova whether acirika ni meguteithika matiguteithia Jehova ni uyu uteithio waku kuri okuma Bwana asifiwe Ngai witu arotuteithia muno we need a serious revival in our pockets as believers ginya kwe hindi uhonokio wa associatagwo na thina no longer will that happen again in Jesus name salvation is not poverty
na kuihurwo ni roho na kutwarana na Ngai ti guthina please. Thina uria tukoragwo ni aguo ni ati twitahonoki tutihota gutaukwo thiini wa uthamaki uyu wa Ngai. Maundu mathiaga na principles, na ni kuri principles cia kuiyurio na roho mutheru, ni kuri principles cia iria mundu applyaga nigetha wamukire gifts of the Holy Spirit, anointing, hallelujah, ugie na revelation. Ni kuri principle iria mundu applyaga nigetha overcome mirimu, na ni kuri principle iria uagirirwo kuhuthira nigetha wone mbeca, cash money, hallelujah. Riu ni ukora honokia mweri ni moe principle iria mekuhuthira nigetha mone anointing, magie na power ya Ngai, magie na revelation. No mareciria ate principle icio no cio irehaga mbia. Nikio marigagwo atiri niki hoirio tuko ndahoya nginya mathaa meri na iguo nguririte na iguo roho egucukite na rucine ndire na sukari ndire na iria nginya ndiranywa turungi tondu we ndui the principles iria irehaga Holy Spirit na power na anointing na grace ticio irehaga mbeca. Principles ya mbia neno ndiraguthomera Proverbs 11:24 kuri uitangaga na kongererekaga makiria, no ni kuri uthunaga gukira kwagira. There is he that withholdeth more than is meet, gukira uria kwagirire no rero ucio no guthina thinaga. Verse 25 wikoiga atiriri wa ngoro ngamini ni gikuyu gia tene kiugaga the generous person, the liberal soul. King James ne yugaga the liberal soul shall be made fat. Glory to God. Ati mundu wa ngoro ngamini ni kunorio ari noragio. Maya nimo mandiko maria ni thoma ngaigua mwaki wa cuka nyumba. Ati if you are a generous soul, ingirehera mundu ungi nyumba na ti yakwa, ngutaga mandiko maya ngaigua mwaki wa ihura nyumba. Ati the generous soul shall be made fat. So I expect God to fatten my account, to fatten my wallet, to fatten my M-Pesa. To niwe ugite ingirehera mwana wene cukuru na ti wakwa ni personal responsibility. Atire kirathimo kiau ni uria afanikiwa niguo ngagia na favor. Mwana wakwa ni afanikiwa no wene iyo ni giving. I'm applying a biblical principle iroiga ati uri okundanagia mai the nake no ari kundagio. Praise the name of the Lord. Mungu awape hii neema. Peter, Kefas, Sege na kuona kutoka Dadora, watu wa Dadora, Mungu awabariki. Together there are solid principles that govern giving if it must command results. Angĩkorwo kũruta gwaku nĩ gũgũkũrehera moimĩrĩra mega kana nĩ gũgũkũrehe results, no nginya ũheane according to the word of God. Basically, God does not receive everything we give or anything we give him. Ngai ndamũkagĩra o kĩrĩa gĩothe ũraruta. Na nĩkĩo iguaga thĩinĩ wa Genesis chapter 4 ati Kaini ni arutire ona Abili ni arutire, no Ngai akiamukira igongona ria Abel akiregana na ria Kaini. Niki na ni arutire ona akiri kuruta arutire tondu Ngai ndamukagira o kiria wa mutwarira. Ngai nigetha amukira igongona ria kwaroraga what are you giving. Asa wakarora kindu kingi kietagwo how what ni kiria warehe, agacoka karora how are you giving, uraheana na muheaniri uriku. Praise the name of the Lord. How are you giving, uraheanira na muheaniri uriku. For example, tariu tungiaria horo wa ndui kwi miheanire mingi, tariu kuheana tithe, tariu Ngai angihe 500 umuthi, njoke thie ndute 20 njikire bahasa yandikitwo tithe, ni uranyita mathabu mau. Ngai ahe 500,000 500,000, njoke thie kanitha-ini gwitu kuria njagirwo kuruta gicunje gia 10 njikire bahasa 20 na yandikitwo tithe. Icio iyo ti tithe, iyo Ngai ndangimiamukira as tithe tondu ti nginyu. What I gave cannot be called tithe tondu tithe ya 500,000 ni 50,000. Nikio ndirakwira nigetha Ngai amukire tithe yaku aroraga kana ni equal to what he has given you as 10%. Hallelujah.
nĩ kũrĩ offering ũngĩruta Ngai arege kwamũkĩra tondũ nĩ ta matharau. Na ũngĩthiĩ ũthome ibuku rĩrĩa rĩtagwo Hagai chapter 1. Praise the name of the Lord. Hagai yugaga atĩrĩrĩ, kana uthome Malaki chapter 1. Mary, Hagai na Malaki. Hagai yugaga andũ marekereirie nyũmba ya Ngai ihane kĩgĩgĩ, no makĩte nyũmba njega ciena cifinishĩtwo wega, ciena mĩtĩ ya mĩthithinda na what not, na mĩthaitĩ na cida. No nyũmba ya Ngai yahanaga ũguo, na nĩguo nginya ũmũthĩ gũkoragwo. Nĩ ũkoraga mũndũ wakĩte nyũmba yake njega, no athiĩ kanitha kwĩna harambĩ, ona mbia iria araruta itingĩgũra mabati 5, na we agũrire mabati 90 magwake. No nyũmba ya Ngai we ndangĩ contribute 5 iron sheets. Nikiona kanitha nĩ ikaraga mũno ĩngĩkarĩka gwakwo thingo 4. No nyũmba citũ ndirĩ ndona mũndũ ũraka nyũmba yake ya mabati na mwaka mũgima. Hallelujah. May God have mercy. Ona makasi ya mahiga imwe kwanja ona ciakwo tarĩ cia ndoro. Ukihĩtũka nĩ enjwo foundation. Ukigera next week nĩyo imathĩ. Ningĩ ukira wiki 2 nyamu ĩrento. Ugĩthiĩ ningĩ wiki ĩyo ĩngĩ nyamu nĩ akoragwo shata. Nĩ aigĩrĩrwo haraka. May God help us. Koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai aroraga what are you giving. Kĩu ũraruta nĩ kĩhana kĩu ũreta. So ndũngĩta kĩndũ gĩtarĩ 10% of your blessing ũgĩte tithe, you have failed. Secondly, ndakwĩra Ngai aroraga indo igĩrĩ, what and how. Tondũ nĩma no ũrute tithe accurate, ũcoke ũmĩrute na gĩkoro kĩũru. Tatiga ngũthomere Akorintho wa 2:9. Ĩroiga atĩrĩrĩ, 2 Corinthians 9 verse 7. Neno nĩro ĩrĩa applyaga nginya giving ya kũgive indo ta offerings. Anything you give to church, kũheana gwĩ church projects, offerings. Ngai oiga atĩrĩrĩ, 2 Corinthians 9:7. Mũndũ o mũndũ nieke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Wambe ũmenye Ngai akwĩra giving must come from your heart, purpose of heart. Ti gũthitũkĩra. Andũ amwe mathiaga kanitha gũthitũkĩra, gwetha nĩkĩ gĩtigarĩte marute. Ũrerwo wagĩrĩirwo kũ give as you had purposed. Thaa ici nĩ njũĩ ũmũthĩ githĩ ti Monday. Nĩ njũĩ nĩ offering ĩrĩkũ ngaruta Sunday. Ti gũthitũkĩra ngathitũkĩra. Nĩ mbeca acetete na no nginya onokorwo gũgũikara atĩa, mbia icio nĩcio ngaruta. Na nĩtagathire ndĩĩkĩrĩire atĩ Sunday nitatoa pesa fulani kama my offering in the house of God. Ti gũthitũkĩra atĩ o kĩrĩa wakinyĩrĩra. No, we ũrĩhaga nyũmba house rent kĩrĩa wakinyĩrĩra. Mũtu wa ngima wathiĩ kũgũra supermarket rĩ, ũgũraga ona kĩrĩa wĩ nakĩo. Mũtitie gũthaka na Ngai please. Maũndũ maku we ũrahega kuga atĩ ũkũgũra mũtu wa ngima ona kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩ. Ũgũraga ũrĩa ũroima. Ngari ĩgũragwo ũrĩa ũroima, ti ũrĩa ũrenda. Ndũngĩthi na milioni 3 uge ũrenda Mercedes 350 class DT Dobby. Ũkwĩrwo thiĩ ũkongerere ingĩ ndiumaga ũguo. Ũguo yambĩtwo hau karembeko nĩguo yumaga. Ithuĩ twendaga gwĩka Ngai ũrĩa tũtirĩ na standard ya gũtungatĩra Ngai. No maũndũ maitũ twĩna standard. Tarĩu mũtumia angĩona njuĩrĩ fulani erirĩrie, oiga nĩ kawibu kau nĩ kwaragũra. Athiĩ best rate kana kũrĩa kĩgũraga. Ndathia kuga atĩ oi niĩ ndĩona 400 kawibu gaka mũriga nĩ ka 5,000 nĩkĩ mũtinjeneri 500 mo ndĩnamo. Ũgũraga ũguo karendio. Na nĩkĩ kwa Ngai ũmũheaga o kĩrĩa wakinyĩrĩra. I'm just challenging you tondũ nĩguo kũrĩ. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aheane kũringana na ũrĩa ngoro yake ebangĩte. Ĩyo nĩ 2 Corinthians 9:7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Tathikĩrĩria mawatho ma giving na ndakarute. No igua nĩ wakanio. Ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo. Ĩyo nĩyo ndĩreta hau. To no ũheane ũcoke ũigue tarĩ gũtunywo watunywo. Ngai ndegũkũrathima. Kanitha wanyu nĩ ũkuoya no we kĩrathimo kĩa Ngai nĩ muoranwo. Haya. Ũgacokerwo atĩrĩrĩ, kana tarĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio arute. Nĩ ũraigua nĩ wakanio kũruta kĩndũ kũiguĩra ruo. Number 2, nĩ wakanio kũruta kĩndũ ũraiguĩra ruo. Na nĩkĩo
in my practice of ministry niä ndituagä ra andå mbeca cia kå ruta nyendaga må ndå we etuire na ngoro yake ndingä nyita cirika ndä matarä atä okay ndä na cirika 72 koguo ingä matuä ngiri icio nä ngiri 72 nä ndagå ra flat screen no kũu nä gå te mbaũ tafadhali watu hata kama ni project ya kanisa let everyone give as he is able niguo Bible ĩroiga tareke tuthi na mbere guthoma no igwa ni wakanio 1 ndukanarute kindu uraiguira ruo 2 kabotige kuruta police thi ukarie number 2 ndukarute kindu tari kuringiririo ati uria hunjia mera mundu we brother ruta tu tafadhali tugurire brother tugurire speaker no we ni ndirona no ugure tuongerere tu ngiri 5 yangĩkorwo ndarĩ yangĩkorwo nacio no ndarenda kũruta aruta nĩ wamenya ndekũrathimwo tĩ nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete no igua God loves a cheerful giver nĩyo tũroiga the how you are giving Ngai nĩ aroraga how ndaroraga to what ĩyo nĩ very serious principle ya giving ono ngĩthoma hau igũrũ haroiga atĩrĩ verse 5 hakĩrĩ ũguo rĩ 2 Corinthians 9:5 nĩ ndonire atĩ mbataire nĩ gũthaitha ariũ acio ithe witũ mambe mathiĩ kwanyu mathondeke kabere ũhoro wa mũhothi wanyu wa ũtugi ũcio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkũruta nĩgetha mũhothi ũcio ũgakorwo wĩho ũhothetwo na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio Bible ya gĩthũngũ yugaga atĩ mũhothi ũrĩa ũkarutwo tarĩ ũndũ ũrenda gwĩka no ti ũndũ tarĩ kũhihwo Bible ĩngĩ ĩroiga run out of you run yani do you know how you wring nguo nĩgetha ũcihie maĩ rĩu Bible ĩroiga ndwagĩrĩirwo kũruta kĩndũ tarĩ kũhihwo rahihwo tarĩ kũhinyĩrĩrio you should etagwo free will offering principle ĩngĩ ya giving yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Deuteronomy 16 ina principles hau kadhaa cia giving Deuteronomy ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ gũcokerithia maathani eh 16:16 gũcokerithia maathani 16:16 ĩroiga nĩ mahinda matatũ o mwaka andũ aku arũme magathiaga kwĩonania mbere ya Jehova Ngai waku handũ hau ũgathura namo nĩmo ihinda rĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie haya hau ĩkĩrĩkia koiga na hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ mbere ya Jehova wĩ moko matheri nĩ wagĩrĩirwo ũkarakara ũngĩthi kanitha ũtarĩ na sadaka tondũ Bible ĩroiga you should never appear before God empty handed tondũ andũ mathiaga kanitha gũthathaiya kũgoca gũcokeria Ngai ngatho na kanua no matiũĩ atĩ nginya indo iria ũrutaga nĩ part of worship no igua uga atĩ ndathiĩ ibada nginya indo iria ũrutaga nĩ part of worship angĩkorwo kũinaga ũhang'ĩte ndũkũrikĩire angĩkorwo ũkũinaga ũtekũrikĩria rĩ you have a problem nĩ tũgũcoka kiasi tondũ ndona gĩthaa kĩa kũrĩha mbiru nĩ gĩakinya nĩgetha tũrĩkie gũthoma hau ũguo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo God bless you.
nĩ twacokereria mwĩroreri wa Mũthingi TV njĩtagwo Rev Reuben Thuo, na o Monday nĩ njokaga ha kũrutana kiugo kĩa Ngai, na ũngĩenda gũka kanitha-inĩ kũrĩa hunjagia nĩ kũrĩa mũkuru kwa Reuben, na ngĩrĩkia nĩ ngũkĩheana contacts nĩgetha no ũkĩnyandĩkĩre message ũngĩkorwo no wende gũka ũkĩigue kiugo kĩa Ngai, kana wĩna ũndũ ũngĩenda kũnjũria, no ngũtũmĩre directions kana ũrĩa tũngĩonana. God bless you. Topic ĩyo ndĩrarutana ĩtagwo principles of giving, na no tũrathi na mbere. Gũcokerithia Mathani 16:16 yoiga no one should appear before God empty-handed. Kwĩrĩ ndathiaga kanitha itarĩ sadaka nĩ kwaga, no hĩndĩ ĩyo andũ marerwo marute na niĩ ndiraruta rĩ, niĩ nĩ bunjo ndarutaga. Ndiarutagĩra Ngai bunjo, ndarutagĩra roho wa kwaga. Nĩ kũregana ndareganaga na roho wa kwaga, na ngera Ngai, oh God, deliver me from this demon of lack. Nĩ ndarega gũka kanitha moko matheri. Hallelujah. Tũngĩtuĩka aggressive gũserve Ngai, na the highest form of giving is giving to the preaching of the gospel. Na the highest returns of giving can only be found when you support the work of God. Having said that, no nginya umenye nĩ ndakwĩra giving ndĩthiragĩra kanitha. Ngai endaga mũndũ wothe mwana wa Ngai akorwo natural giver. Na nĩ ndona mũtumia wĩtagwo Wawagise ekũrĩa Saudi, listening and blessed. Nĩ ndona Njeri Wa Mbiru, God bless you my sister. Giving ndĩagĩrĩirwo gũthirĩra kanitha-inĩ, na hunjia matĩrwo kũhunjio giving itarĩo nĩgetha mũrute kanitha-inĩ. Ndakwĩra giving twagĩrĩirwo kũrutana giving ti tondũ niĩ pastor ndĩ na ibataro, ti tondũ nĩ ndĩrenda ndarĩkia kũrutana giving njuge andũ mahothe. Njagĩrĩirwo kũrutana giving as a principle, torĩa tũrutaga andũ thingu, torĩa tũrutaga andũ mahoya, torĩa tũrutaga andũ kwĩhinga, torĩa tũrutaga andũ maũndũ ma kĩroho. Giving nĩ part ya maũndũ marĩa mũndũ mũhonoku agĩrĩirwo gũtichwo nĩgetha amũkĩre character ĩyo, tondũ he benefits irehaga mũtũrĩre-inĩ wake. Maybe hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩũka kũrora benefits iria Bible yandĩkĩte cikinyagĩra givers. To mbeca, it's not just material increase, there are very many benefits. Ginya kuhona mwĩrĩ, ginya divine favors, ginya mĩrango kũhingũka. You know, there are very many benefits. Ginya gũtũra matukũ maingĩ nĩgetha enjoy andũ arĩa othe wateithirie marĩhi marĩa ũkarĩhwo nĩ Ngai. So verse 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, ya Deuteronomy 16:17 gũcokerithia Mathani, andũ othe mũndũ akarutaga indo o ta ũrĩa ekũhota. Ĩyo nĩ principle ĩngĩ. Ndũkana pledge kĩndũ kanitha ũtangĩhota kũruta, to hatirĩ mũndũ ũrakenia. Number 2, ndũkanarute kĩndũ kanitha kĩ below harĩa Ngai akũigĩte. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ haha, o ta ũrĩa kũrathimwo kũrĩa mũndũ arathimĩtwo nĩ Jehova Ngai waku gũtariĩ, nĩguo wagĩrĩirwo kũruta. Koguo niĩ ndingĩhotha Sunday ciringi 500 thaa ici, kwĩrĩ ndahothaga 500 service. Na mũmenye mũhothi ũrĩa tũhothaga Sunday nĩ mwandĩke Bible-inĩ, nĩ ũndũ biblical, nĩ kĩndũ kĩandĩke in Corinthians. Mũhothi ũrĩa ũhothagwo the first day of the week, which is Sunday, according to the scriptures. Koguo andũ aingĩ matioyaga serious Sunday offering. Sunday offering changed my life, brethren, and even today it continues to change my life. Sunday offering, it was in the year 2017 rĩrĩa Ngai anyonirie atĩ Sunday offering can shift your finances. Tondũ ĩyo ĩtagwo free will offering, nĩ love offering, nĩ kĩrĩa ũheaga Ngai kũmuonia how much you love him and his work. No na ndĩ pastor ndingĩtĩkĩra ingĩkorwo mbeca iria ngũreherwo atĩ nĩcio irutirwo mũhothi nĩ iria ndutire. Ta rĩu ingĩhotha tuge ndahotha 2,000 njoke ndeherwo ofici 2,500, nĩ ngũmenya 2 nĩ ciakwa, koguo ndingĩtica gũcihũthĩra. 500 nĩcio irutirwo nĩ acio angĩ. Ĩyo nĩ example ndaheana, tondũ ndingĩhothera niĩ mwene, ona ndingĩrutĩra taithi. Hallelujah. Tondũ ndĩramenya wega giving
the saddest offering ĩrĩa ũheanaga ĩonanagia how much do you love God. Na Ngai atanahunjĩria ũhoro wa kũruta Sunday anjũririe atĩrĩrĩ, we to nĩ ũingagĩra supermarket ũkarogota tũindo ũguo twa ciana tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, tũyogati, tũnjũgũ karanga, tũcrisps, tũpopcorn, tũtoy, ũgathi harĩa kanyamũ kau ga computer kahĩtũkagio tiriri ũgatarĩrwo 650 kana 673 kana 500 rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũke Sunday ũkahotha ciringi 100 ka 200 we? Ciana ciaku na nĩ ciana ciaku ũracigũrĩra tũindo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ supermarket ũkarĩha 500 600, no woka nyũmba. Hau nĩho ndarĩ hĩndĩ ĩyo. So Ngai nĩ ngũmire na akĩngania gũcoka kũhotha 50 bob. Niĩ ona ingĩkorwo no 50 ndĩ nayo ndingĩhotha. Ngwĩra Ngai niĩ ndirĩ na mbia rĩu ũndathime, tondũ tiwe ndĩrera nĩ niĩ. Ona we ambia harĩ ũrĩ kũrĩ andũ mwagĩrĩirwo kwĩhĩta kuma ũmũthĩ ndũkahotha makoini rĩngĩ nginya Jesũ agacoka. Kũrĩ andũ mwagĩrĩirwo kuma ũmũthĩ muge ndikaruta igana rĩngĩ nyũmba ya Ngai tondũ mũrathime. Kũrĩ andũ mũrabatara ũmũthĩ uge ndikahotha merĩ rĩngĩ ndĩhotha 5. Na wangĩto wĩna ability rĩ kũhotha ngiri o Sunday mweri ũmwe ũgĩkona Sunday 4 na kũhotha ngiri icio akĩrĩ ngiri 4. Na nĩ ndakwĩra mbia iticenjagia value cioka kanitha, atĩ gũtuĩke we ũingagĩra supermarket na ngiri 5 ũgeka shopping, no woka kanitha na 200 ũkona ta wateithia Jehova mũno. We you are upside down my brother. Nĩkĩo ũrona honoki mena mathĩna maingĩ mũno ma mbia, tondũ matiũĩ that giving is the master law of increase in this kingdom. Hallelujah. Na niĩ ndirutanaga andũ maũndũ marĩa itekĩte. Ndĩrakwĩra nĩ Ngai wandutire kũrutaga mũhothi mwega, na akĩngania kũruta mũhothi ũtarĩ level ĩrĩa nginyĩtio nĩ Ngai. Na at that time in the year 2017 nĩ ndonire atĩ the best offering I can give every Sunday is 500 shillings. Na rĩrĩa ndanjiri kũheana every Sunday 500 shillings, my finances shifted like a dream of the night. Na Ngai agĩkĩra mũhaka handũ mbia ciakwa itangĩcoka na thĩ per month, such that mwaka ũcio warũmĩrĩire ndambirie kũhotha 1,000 every Sunday. Mwaka ũcio ũngĩ ningĩ warũmĩrĩire ngĩanjia kũhotha 1,500. Mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire ngĩanjia kũhotha 2,000. Mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire ngĩanjia kũhotha 3,000 nginya harĩa nginyĩtie thaa ici. Na nĩ ndĩrerirĩria mĩaka ĩroka nemwo nĩ kũhotha cash nĩ ũrĩa ikorwo nyingĩ, hothage na open check, atĩ o kanitha rĩa ndacera ngandĩka hau 20,000 ngaikia hau thĩinĩ mathimaga cash. Sema amen. Kawe wĩriragĩria kĩ? We ũrerirĩria gĩkari kĩnene na nyũmba na buroti, we ndũrerirĩria gũtungata Ngai. We ndũrerirĩria, ta rĩu niĩ nĩ ndĩriragĩria nĩ njetereire mũthenya ũrĩa ngaka kanitha ndĩ wiki ĩtarĩ ya gwĩkwo fundraising. Tondũ angĩkorwo andũ nĩ maka nyũmba ciao marĩ ika, nyũmba ya Ngai kanitha itangĩthiĩ njĩre andũ kanitha ĩno angĩkorwo Ngai nĩ aramũheire kĩarĩ, mũrenda kanitha size ĩrĩkũ? Bas tigirai hau rĩu, ndigĩrai ũhoro ũcio na bundi. Nyamũ yakwa na ĩrĩke na ndedicatwo na yarĩka ĩkĩrwo tairo o ũrĩa mũndũ afinishaga nyũmba yake, na ĩkĩrwo nginya indo ciothe na thitima na matawa, na ndĩmagũrĩre PA ya kanitha ĩyo igana kanitha ĩyo, bass speaker na andũ, ndĩmahe a complete gift. No ngamahe ta ndahe Ngai. Nĩ ũragĩciria ngathĩna gũkũ thĩ yũrage kĩaga. Desire gũtungata Ngai, tie kũ desire maũndũ ma mwĩrĩ. Ti ũra desire ngagũthianga Seychelles, atĩ ngora desire ngogethambe na macumbi. Kota ngĩ desire kũgũra speaker ya kanitha wĩ wika. Speaker ya 20 tũratinda tũgĩka tũharambĩ twa wana twa ndugu twa dada rehe 5. Ũngĩkĩgũtha speaker kayo ũtagũraga we githĩ ndũgũrĩte gĩ flat screen kĩa 80 tu wĩ wika gwaku, nĩ harambĩ mwekire. Bwana asifiwe. You can give generously. Rĩu tũya Ngai tarĩ kũmũiguĩra tha. Na nĩkĩo ndakwĩra nginya mũndũ angĩhĩtithania kũruta sadaka aikie guoko kũrĩa atekwendaga arute 5, aiguaga tangĩcoka akere faster kũrĩa office kana ũrĩa ũtaraga he andũ hĩngĩcanirie kiasi. May God deliver us from the spirit of stinginess. Stinginess nĩ ĩratũma andũ kanitha makome pua. Nĩ ndakuona Pastor James Kubai wĩ kũrĩa mwena wa Mwea, mũndũ wa Ngai akũrathime na gũtheremie. Hallelujah. Wapendwa, naomba kuanzia leo neema ya kutoa iingie wa Kristo.
nĩ gĩconoko mũno atĩ tũtirĩ tũigua harambĩ ya gwaka mosque. We nĩ ũrĩ waigua atĩ fundraising ya gwaka mũthigiti? Nĩ ũrĩ waigua fundraising ya gwaka temple ya hĩndĩ? Tiga kuga hĩndĩ mena mbia kana itheramu. Sisi tunaombaga Mungu anasema the gold is mine and the silver is mine. No wathoma ibuku rĩa Malaki ĩmwe rĩroiga andũ marutagĩra Ngai ng'ondu iria nyunĩku, iria ndũre maitho, iria itaciaraga, iria hĩnju na iria nyonju. Ũguo no taguo andũ marutaga tũnoti tũrĩa tũnju, tũnoti tũrĩa tũhũrĩku. Hĩndĩ ĩmwe nĩndendire kũruta andũ atĩ mbeca iria ũrutaga mbere ya Ngai cionanagia wĩ level ĩrĩkũ. Ka 50 karĩa karĩ ga tene ũngĩathire ũkarore, gaka nĩ ndona tiguo gacoretwo. Ka 50 karĩa karĩ gakũrũ tiga ici irokire, gacoretwo ngamĩra na desert. Tondũ kageragia kuonania mũndũ wa 50 level ya desert spirit. Nĩwona? Koguo rĩ, ona ngiri rĩ, ĩrĩa yarĩ ya tene rĩ, yacoretwo njogu kĩndũ huge na kũndũ kwĩna vegetation very green, which is a sign of prosperity. Praise the name of the Lord. Na mbia icio ũngĩũkororete o ũrĩa irahaica nĩguo icoragwo indo more attractive. Koguo rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, onokorwo ũrahe Ngai kana ũrahe andũ, nĩ kũrĩ nginya mawatho ma kũhe andũ na mawatho ma kũheana to other people mandĩkĩtwo, principles cia kũhe andũ. Tarĩu angĩkorwo he mũndũ ũrenda gũteithia, he mũndũ ũrenda kũrĩhĩra nyũmba, he mũndũ ũrenda kũgũrĩra nguo, principle ĩyo yandĩkĩtwo Matthew chapter 6 ĩroiga atĩrĩrĩ verse 1, wĩmenyererei mũtigekage ciĩko cianyu iria njega mbere ya andũ nĩgetha muonagwo nĩo, nĩgũkorwo mweka ũguo mũtirĩ na ngatho mũkona harĩ ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha, kũu nĩ kũhe andũ, nĩcio ciĩtagwo ciĩko cia tha, acts of mercy. Tiga kũhuhithia coro mbere yaku, o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thunagogi-inĩ ona njĩra-inĩ nĩgetha ikumagio nĩ andũ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio. Guo ndwagĩrĩirwo kũhe mũndũ ũcoke ũthiĩ ũkiugaga nĩwona brother ĩrĩa thuti ĩwe nayo, mwathani aranjarĩirie ndĩmũthimithie. We nĩ wagwa umeanguka, tondũ rĩu nĩ wanjia kwĩgoca, nĩ wanjia kwĩgana. Haleluya. Ndũngĩgũrĩra dada kana ũtware, tarĩu ona nĩ wahota kuona kanitha dada fulani njuĩrĩ yake ndĩrĩga salon ona ĩna magrowth. Handũ kũgĩa dada ũngĩmwĩra dada Ngai andeithia, ona to nginya akwĩre, tondũ rĩrĩ ona ũhoro ũyũ wa gũtinda mũkiuga atĩ mwetereire Ngai atĩ amũhutie rĩ, we nĩ kũhutia ũhutagio nĩgetha ũgũre mũtu gwaku. Githĩ ti mũtu wonaga nĩ wathira ũkagũra? Ũguo noguo Ngai agĩrĩire. Kanitha kwanyu angĩkorwo mũhũraga ndarama yatarũka, hatirĩ kũhutio nĩ ũgũre ngĩ. Angĩkorwo itambaya iria ciĩ kanitha-inĩ kwanyu nĩ ũrona nĩ thiru ihũrĩtwo igabĩndi, hatirĩ ũretereire kũhutio kĩ? Githĩ ti itambaya thiru ndũthiĩ wethe kũrĩa itibithagio? Haleluya. Ũtumithia ingĩ. Haleluya. Twetagĩrĩra kũhutio, na nyũmba yakinya kũrĩhwo tũtietagĩrĩra kũhutio, nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Kĩratũ gĩakwa gĩathira ndietagĩrĩra kũhutio ngũre kĩngĩ, nĩ kũgũra ngũraga. May God help us. Tabs Njeri, niĩ nĩ ndacenjia my giving. God help me. Ngai akũhe grace ĩyo werirĩria, tondũ nĩwe ũheanaga. Koguo tũiga even giving to people nĩrĩ principles iria igavanaga ona kũhe andũ. Tarĩu ingĩkorwo kwĩna andũ marahĩrĩirwo nĩ nyũmba, na ndĩrenda gũthiĩ kũmagũrĩra ikondo na mĩrengeti na irio, njoke thiĩ njĩke atĩ njĩte media ciothe ndĩciĩre ndĩrenda gũthiĩ kũheana indo Mathare na ndĩ pastor. Politician no eke ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũmwĩrĩ make ma selfish ends na kũgain political mileage. No mũhunjia ndagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Mũhunjia agĩrĩirwo kwanja gũthiĩ ona kaba atũmane, we ndakoneke hau, atũme andũ ake, amatume, to tarĩu ahunjia nene nĩ makĩrĩ na group, nĩ marĩ na andũ arĩa mamateithagĩrĩria, amere mũtware indo ici
na muge ciaheanwo ni wero wisha mutikangwete hau muheane mucoke mwehere nigetha utuike kirathimo giaku gikoima kwi Ngai ti andu magakwira ni thengio. Hallelujah. Umuthi tugukinyia hau the uhoro wa mawatho ma kuheana. Mawatho mau ni principles na ndakwira in order for you are giving to work, giving that works, it dependaga na what you are giving and how you are giving. Agiko kire uraheana gitiri level ĩrĩa Ngai amukagira, ungihe Ngai indo itari level yake, Ngai ni aruithirie muno andu hindi ya Malaki tondu ameraga nie ndi muthamaki munene na indo iria murandehera muhe stironania ona cironania tari matharau mwinamo, itagwo sadaka ya matharau. Na Ngai ni aregire sadaka yo ya andu acio to marehaga mburiria hinju, mburiria nyonju. Ngai arotuteithia andu a Ngai nigetha tuige wira wa Ngai na twita andu a Ngai tugie na twamukire grace yo ya giving. So I want to pray. Ni wega umenye atiriri Thimo 23 verse 26 yugaga atiriri, yugaga my son give me your heart. Andu ni ngoro maregete kuhe Ngai nikio mararemwo nginya ni kuheana indo. Na njiraga andu atiriri tiga go to convince ni uhete Ngai ngoro tondu ingikuria ngoro yaku na mbeca ciaku niki kina value gukira kiria kingi, automatically ukuga ni ngoro. Then agikoni uhete Ngai piu ngoro yaku ri uraremwo ni kumuhe 10% of your income niki, that means ndumuhete ngoro ni maheni wenamo, kana hi ndura understand what is more valuable than the other. Praise the name of the Lord. Pastor Martin ni ndona wandikite umuthi ni twagithoma ona kiarituha tikirito mundu wa Ngai neema iko iyo niyo standard ya giving iria Ngai ekiraga thiini wa kiugo giake. Na ni wega andu mamenye ati giving ni tumaga mundu ahingũrĩrwo murango wa revelation. I have known that as a pastor for many years. Ati andu aria magivaga towards the ministers who minister to them the word ni mahingũkagĩrwo ni murango wa revelation ya kiugo kiu mundu ucio arutanaga, tondu giving is a gesture of honor. Ndũngiuga ni wonete pastor wanyu na ni umuhete gitio na maguta maria akonamo, angikorwo we wonio maundu mega ni Ngai nduciaga na pastor wanyu. Thio thome Galatia 6 muhari wa 6 yugaga atiriri mundu wothe urutagwo kiugo ri ni agirirwo guciaga maundu maria mega, na icio ni material things, na mundu ucio mumurutaga kiugo kia Ngai. To kuri andu mandutire kiugo kia Ngai makinyonia kuhoya, makinyonia kwihinga, makinyonia gucaria Ngai. Pastor wakwa wa mbere wa kiroho ri I offered to pay part of his house rent for quite some time, nginya tukienda kuhitania na andu aitu tondu meciragia mbia icio njagirirwo kumahe kana kuiga bengi kana kuyaka nacio, tondu he was a man of God over my life. Niwe waciarire the pastoral gift in me, that man of God. And I knew biblically how you honor a man of God is not by mouth, no. Kanua na muciari ona haria Bible yugaga honor your father and your mother. Gutige kwa baba wanyu ararara atarite mami wanyu arathie na furuta na we urekira kiratu kia 2,000 na uroiga ati ayona my mother ugwite tuothe. Honor your father ni umutumire kanyamu, honor your mother ni uthio muthime gitenge, ni umuheage irio, ni umekage cua kwa mami wanyu gutikaga toke ni athitima. Bwana asifiwe sana. Riu ni ukoraga andu guku Nairobi mararia maguku, mararia ginya mararia breakfast ya matatu na mami wao gicagia roria nungi munemeri 200 tu ni mwaretha. Ngai arotu deliver muno. Mwathani ni oigire ati his commandments are not grievous, tondu kiria tufataraga tu ni spiritual revelation. Wagia na revelation niguo mundu ona kiugo kia Ngai tikirito gwika. Na memo jadida na kuona unasema may the Lord grant me the grace to be a kingdom financier
In the name of Jesus, receive it. Mwihaki wa Njeri, my sister. Wow, so refreshing. Thank you, Rev. Tabs Jerry, the truth is bitter, but it works. About Sunday giving, help me God. Maundu mothe ndutanaga ni truth. Iyo niyo truth. Niwe delivaga mundu. Truth niwe delivaga mundu. Na umuthi thiini wa kanitha wa Christian faith. Kiria kiagite muno ni solid teaching of revelation. Ti theology. No, revelation. Revelation ni kiugo kiria ungi practice gi command results. Theology ndirehaga change, ndigaruraga mundu. Teaching ni kiugo kiria gigukuraga. Ni mwene ke kiratuma muge ati ni kiritu. Kiraritu hatondu maundu maya ndirarutana nimo moragaga kanarity umwiri. Ni mwiri uregaga mundu arute. Ni mwiri utumaga we urie urari ugithebea na ungiararire. But if you had the spirit of love, mwagayana kiu muraria mugayane nuthu nuthu. Unere mutu oko wina mutu kilo 2 mugayane kilo. Rucio mugeterera Ngai nyweri. Pokeani hiyo neema kwa jina la Yesu. Eunice Wajiko anasema so powerful. Glory to God. Ugikowe hauna no wende kuhe Ngai ngoro yaku. Toni waramba gubatara atana gwitia mbia ciaku. Ndirenda uge hiyo ari thutha wakwa. Honoka oko ndwe muhonoku. Injiri ona waigua ta outdated ugwe ehunjagio ucio niguo horo wa ma. Witikie kanorege kanomboeke Jesu ni aroka ringi. Witikie kanorege kanomboeke ni kuri hell. Ni kuri mwaki wa jehanamu. Ni kuri iguru rithiagwo. Andu ni makuaga na makua Biblia roiga marugamaga giti-ini gia cira. Are you prepared for that? Iguru ria mothe ri onoko ndurakua rucio kana miaka eno hakuhira okari ni urabatara Jesu muturire-ini uyu turi. Nikio ndirakwira you need to receive Jesus as your personal savior. So would you say this prayer after me? Mwathani Jesu, ni ndoka mbere yaku, ni ndahera mehia makwa mothe na mawaganu mothe, na ni ndakwiririra. Ndakuhoya utherie ondue kiumbe kieru, he roho waku mutheru nigetha ndeithie guguturira. Ritwa-ini ria Jesu ndahoya na ndetikia. Amen. Mwathani uria wahoi ihoya riu ni ndarekereria grace yohonokio thiini wa muturire wake, na ni ndakuma hinya wothe wa mehia na waganu na mahitia. Let the law of the spirit of life take control now thiini wa muturire wake, and I come against the law of sin and death. Pokea neema ya wokovu. Mwathani ari othe maigua kihunjio giki uroma revive uhoro-ini wa kuheana, guteithia thini, kuiguira andu tha, guteithia andu ao, kurugama na wira wa Ngai, kurugama na kiugo kia Ngai. Ninaachilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. God bless you. Tugithi na mbere kwiruta kiugo kia Ngai. Thengio muno acio othe mukuturumireire, nimewaona sana. Nitukenaga tondu tungigiuka gukuhunjia tuonage ha Facebook yandikite 0 na kwagiona mundu gututumira message no tuone ta tutakire na Mwathani. But God is good. Namba yakwa ni 0724 108 589. Ngupu ni wanyita no kodra nyita ni gucokera rita rimwe, wandike handu kana wandike thimu-ini. Namba ya Rev Reuben Thuo ni 0724 108 589. Na namba yo njugaga the easiest way ya kunyita ni kuni text kana unyandikire message WhatsApp. Twahota kuhura thimu kore ndina very busy day. Kwi hindi nyonaga ngoragwo na muthenya busy from almost morning to night. Na no nenge kurenga wicirie ndio ya thimu ni njoyaga. No ungeni text ukorwo ni kwenda urenda kwaria nanie, no ngwire mathaa maria ungihurira na twaranirie. No ko winja wa bururi uratuona na whatever Facebook, no twaraniri nawe na tumenya mathaa maria tungiaraniria. Oko wi Saudi to ni kuri andu tacio hunjagiria. Ngai amurathime inyuothe, mugie na wiki njega. Tuonane next week. Reke ngeithie my wife, my dear sweetheart Joyce wa Reuben. Ni ngomuonete ni mwarimu ni njui meibie kirathi na ni aroragira ni fani wakwa number 1 na ciana ciakwa Neema and Rehema. Shiriko the Apostolic Pathway. Ngai amurathime.
My producers me haha matongoretio ni Christine, nimewasalimu, Mungu awabariki, na Muthingi TV igeture. In Jesus name, amen. Shalom.